Mwathani nitwacokia ngatho rucinĩ rũrũ nĩtwambararia rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya rĩtwa rĩrĩa rĩ igũrũ wa marĩtwa mothe. Mwathani gũtirĩ tawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe, gũtirĩ wa kũringithanio nawe mũthamaki mwega. Nĩtwarũrũngana mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũinĩra na nyĩmbo Mwathani, kũigua kiugo gĩaku mũthamaki mwega, ona kũmĩrĩrio nĩ kiugo gĩaku. Ndahoya mũthamaki mwega ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, na maũndũ mothe magĩrĩra Mwathani no tũrĩririkana gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ twahoya na gũcokia ngatho. Ngatho ici ndacitũmaĩ Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli. Mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu na rũciũ nginya tene nĩkuonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogocwo. Mũkĩra icio
tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea na nguvu za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea uwepo wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea uponyaji wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea fadhili za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea kupendwa na Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea fadhili za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Nasi tunasherehekea kupendwa na Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ni ngome imara, ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ni ngome imara, ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ni ngome imara, ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Kwena kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwena kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwena kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. irathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Irathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Irathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya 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 mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oretwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjio
gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ũngĩ ngiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ nakamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra mũrĩ ngwatanĩra na mũkĩnyihagia tuĩkai cionereria cia Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona nakamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra kirĩrĩria nĩ ũkarĩ wagoro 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 gũtirĩ nake Jesũ gũtirĩ nake nawe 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 kirĩrĩria nĩ ũkarĩ wagoro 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 Mũrũ wa Ithe witũ, maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ ũkarĩhwo. Irĩma wanambata tondũ wa Mwathani nĩ ũkarĩhwo. Hallelujah, hallelujah. Oya moko maku na igũrũ, hingũra kanua gaku, ĩra Mwathani nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hingũra kanua gaku tu, nĩ tondũ nĩ akũrehete haha, nĩ tondũ nĩ akũmenyereire mĩaka mĩingĩ, anakũrũĩrĩra mbara nyingĩ na agakũhotanĩra, wanakorwo wĩ handũ hatererĩku mũno, no kona kaĩ wakinya mũico waku na agoka agakũhatũra, agoka akahingũra mũrango kũndũ gwatuĩkĩte ona mũrango ũcio ndũngĩhingũka. Kĩhingũre kanua gaku, mũcokerie ngatho, mwĩre nĩ agĩrĩire
nĩ ũndũ wa family yaku, nĩ ũndũ wa wĩra waku, nĩ ũndũ wa kanitha wake. Jesu nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũrakũgatha rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega. Nĩ tũraiga gũtirĩ Ngai tawe kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũraiga gũtirĩ wa kũhanana nawe mũthamaki mwega. Gũtirĩ wa kũigananio nawe kĩgongona kĩega. We nĩwe mwagĩrĩru, nĩwe mwagĩrĩru Mwathani. Araika mũthamaki mwega matu-inĩ Mwathani. Marainamĩrĩra makĩigaga ngobia ciao thĩ Mwathani. Makiugaga gũthera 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 nĩwe Mwathani. Na ithuĩ Mwathani nĩ twanyitanĩra nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani ona athuri arĩa 24 ona ciũmbe iria 4 mũthamaki mwega. Tukiugaga gũthera gũthera nĩwe kĩroko gĩkĩ kĩega. Kwagĩrĩra nĩwe mũthamaki mwega. Gũtirĩ tawe Jesu mwega. We nĩwe watũmbire mũthamaki mwega. We nĩwe ũtũhete mĩhũmũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgagĩkũgatha Mwathani na tũgakwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ gũkorwo hamwe na ũmwe witũ Mwathani. Ona wiki ĩno kuma Monday nginya mũthenya ũyũ wa kiumia Ngai. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani. Nĩ ũtũmenyereire na mĩtino mĩingĩ na kũndũ mĩtego tũraigĩirwo nĩ Shaitani Mwathani. Tũgakĩgoca rĩtwa rĩaku Mwathani na tũkaiga nĩ wega Mwathani. Nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo kanitha-inĩ Mwathani. Gũkorwo tũgĩkwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai. Mwathani gĩtũtherie rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũgĩũka mũthamaki mwega gũkũinĩra Ngai. Tũgĩũka mũthamaki mwega gũgũthathaiya. Gũtikae kuonekana mehia thĩinĩ witũ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Jesu nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire.
Higora kanua gakwira mwathani ni umutete. Mwera ni umutete. Mwera ni muthingu. Mwera ni mutheru. Mwera ni agereire. Mwera ni ahotaga. Mwera ni ahonagia. Hallelujah. Munegere mirigo yaku. Munegere mafataro maku. Nitondo wetu nowe gukuhotanira. Munegere bara ciaku. Nitondo wenu wawe gucirowa wega. Hallelujah, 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 hallelujah. Twagutea Jesu. Twakwambararia Jesu. We muthingu Jesu. We mutheru Jesu. We kihoti Jesu. Ukocemanie na ithuĩ Mwathani. Ukocemanie na andũ aku Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ harĩa Mwathani mararĩra Mwathani. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũmahorerie ngoro Mwathani. Ũmagirie maithori mũthamaki mwega harĩa maragerera maũndũ maingĩ matiganĩte Mwathani mĩciĩ-inĩ yao. Nĩtũramambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩtũramahoera mũthamaki mwega atĩ Mwathani nĩ ũkũrehe thayũ mũciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragũbatarania na maratathi Mwathani. Mwathani nĩ ndahoya Ngai ũtuĩke wa kũhingũra mũrango Ngai. Andũ aku megwatĩre maratathi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Arĩa marabatarania ciana ciao Mwathani icenjie na igerere njĩra-inĩ ciaku. Nĩtũramahoera Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũcenjie mĩtũrĩre ya ciana ciao Ngai rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Tũkaririkana kanitha waku Mwathani. Tũkahoya hinya waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũtuĩke wa kũhonia kanitha waku Mwathani. Ũtuĩke wa kũririkana nyũmba yaku Mwathani. Handũ aku arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Rabaya shekarabaya sendera. Rabaya shekarabaya zondorobo. Romaya sekarabaya shenderere. Remaya shekarabaya sendere. Robaya shendere baya shenderaba. Rubaya sendere maya shentara baya seta. Rabaya sentara baya satara. Rabaya sentere baya shandaraba. Remaya sendere baya shendere baya shandara. Rabaya sendere maya ndere ya shandarara. Reya karabaya sentere baya shendere. Remaya sokoro baya shendara baya. Rabaya shendere baya shatara baya shentere. Ramaya shentere ba ariana diomi rabaya sendere. Rabaya shendere. Ramaya sekarabaya shekarabaya nderere. Ramaya shendere baya shendara baya ko. Roboyo shentere baya shendere. Rabaya shendere baya shendere. Ramaya shendara baya zendere ya karabaya shendere. Ramaya shendara baya ndoro baya sentere. Rabaya shendara baya nderere baya ndere baya shendere. Oh, thank you, Jesus. Maya shendere. Nwega Jesu. Nwega Jesu. Nwega Jesu. Shakarabaya sentere. Rabaya shendere. Nwega Mwathani. Nwega Mwathani. Tawala maisha yangu. Tawala. Yesu, tawala maisha yangu. Bwana tawala ewe Bwana. Yesu, Tawala, tawala, tawala menendo yangu. Bwana tawala ewe Bwana.
Kristo nituoka mbere-inĩ yaku Ngai tugikugoca tugigutia tugikwambararia tukiuga gutiri na Ngai ungi tiga we guthera niwe Ngai iguru na thĩ cigutura ciuga we mutheru kwihokeka gwaku Mwathani ni kwa mende na mende tugikiuga atia twi mbere-inĩ yaku Baba tiga kwinyihia tuge atiriri Ngai kuma no woci ni ciaku. Thank you ni gutura uthamakite miturire-inĩ itu Mwathani ati ona hindi iria tutarakuona no turakuigua Mwathani Ngai ona hindi iria tutarakuigua Mwathani thakame-inĩ citu uri okuo Mwathani Ngai. Thank you ni guthamaka hindi ciothe. Thank you ni roho waku mutheru goikaraga na ithuĩ Mwathani ati aturi aturirikanĩtie atiriri we hamwe na ithuĩ. Thank you Ngai ni guthamaka tura uthamakite tweneana miturire-inĩ itu Ngai tweneana mĩciĩ itu Ngai tura uthamakite Mwathani na wathamaka ni gukugia thayu wathamaka ni gukugia wendo wathamaka Mwathani gukugia honio wathamaka Mwathani maundu mega ni marekika Ngai ngumo gocira gucokerera twi mbere-inĩ yaku Baba tugucokeria ngatho na muthenya wa umuthi ni gutukinyithia Mwathani ti undu wa kwagirira gwitu Mwathani ti undu wa kwihokeka gwitu Mwathani no hindi ngumo gocini ciaku nikio twi haha ni undu ni wendi waku nikio twi haha nike tuture tukwinyihiirie Ngai na tukugocaga Jehova tondu no we wiki muthamaki wa thamaki muthenya wa umuthi turaririkana mundu wothe wi guku akirehe ibataro riake magicokia ngatho kuri we ni mario mekeire Mwathani amukira roho waku ikuruke thi ngumo no gocira gucokerera riu ona hindi ciothe tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho twahoya amen. Twakaribisha Mama Esther thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhurire iroho yagiuka. Mwathani agocwo ndamugeithia rucini ruru rwega cigokeria Ngai ngatho ni undu wa gutugomania giikaro-ini giki na ni wega ni undu ni Mwathani utumenyereire thiku icio ciothe atumenyereire na agacoka gutucokaniriria giikaro-ini giki muthenya wa umuthi ni undu wa aria matakinjui kana mariganĩirwo njĩtagwo nyina wa Esther kana Margaret Karanja na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo nĩ akoretwo mwĩhokeku harĩ niĩ na wa hakuhĩ harĩ niĩ na nĩ ngũmũgoca na ngũmũcokeria ngatho. Tũtirĩ na ithe wa Esther no nĩ gũcoka acoka mũciĩ twariganĩrwo nĩ kĩndũ tũkũrehaga na rĩu agĩcokera. Mwathani nĩ mwega nĩ ũndũ wa arĩa matoĩ Mwathani atũrathimĩte na ciana 5 na tũcũcũ tũingĩ tondũ ciana 5 ikĩrĩ ona tũcũcũ. Bwana asifiwe. We are blessed and we thank God. No njũrie kana twĩna mũgeni ndĩrona ta twĩna Lilian. Is Lilian here? Lilian uka ugeithie kanitha nĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime tondũ nĩ hwaĩ nĩ ndĩragwĩciririe mũno na nĩwoka maya nĩ mahoya makwa. Mwathani agocwo. Otoguo mwaigua njĩtagwo Lilian na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ndaiguire baba akĩhunjia rita rĩmwe akiuga tũtiũĩ nĩkĩ ithuĩ Ngai atũthurire tũkĩhonoka na agĩtũiguĩra tha
no nĩ tha cia Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũ explain atĩ andũ amwe matiũĩ Jesu, atĩ andũ amwe ngoro ciao citihotaga gwĩtĩkĩra Mwathani, no ithuĩ nĩ tha cia Ngai tu citũkinyĩrĩire. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania Hebrews ndĩgũka na Gĩkũyũ, Ahibirania 14 yugaga atĩ ndingĩtigĩra nĩ tondũ Mwathani arĩ hamwe naniĩ, atĩ ndeke tuge I will not fear because God is with me. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora tũtuĩke a gwĩtigĩra, na koguo ndĩrenda kũmũmĩrĩria mũthiĩ na mbere na kũhoya, mũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia, tondũ harĩa Ngai atwĩrĩire, maũndũ harĩa Ngai witũ atwĩrĩire, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ the glory that is promised ndĩngĩ compare na maũndũ maya ma gũkũ. Mwathani agocwo. Na ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ tũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ wa gũkũ thĩ onago haha, onago kĩrĩa enakĩo ũmũthĩ na rũciũ, no beyond the grave matikoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro. No ithuĩ we have hope beyond the grave. Atĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, ona mũndũ hau agĩkua, we are not even in fear. Tondũ nĩ tũramenya ona oima haha, they will be more alive than they are today. Mwathani arogocwo. Na koguo ngoro yaku ĩkagĩa na hinya na kũũmĩrĩria thĩinĩ wa Jesu. Mũthuri wakwa Kenya mahinda-inĩ maya, aciari ake erĩ matiraigua wega, no nĩ tũraigua gũthiĩ na mbere na kũmahoera na kũũmĩrĩria. The dad is past 80 years old, the mom is past 70, so God has blessed them with a very long life. Ti andũ aingĩ makinyaga hau. No tũgathiĩ na mbere na gũkĩmahoera Ngai ameke wega na amateithie. Ndĩ mami wa twana tũna, koguo naniĩ ndĩ mũrathime, ndirĩ na tũcũcũ yet. Koguo mama Esther nĩ angĩrĩte. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Twĩna mũgeni ũngĩ. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, despite maũndũ marĩa marathiĩ on, kwĩna maũndũ na decree ikahĩtũkio igũrũ rĩaku na rĩakwa. No Mwathani arauga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũthamakaga gũkũ thĩ na agathamaka igũrũ. Na koguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra ũcio thamakaga igũrũ rĩa thamaki acio maratũinainia. Ũcio nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa na kũmũkuhĩrĩria hakuhĩ. Job augire atĩrĩrĩ, Ayubu 22:21 akiuga atĩ tũtikamũtuage thũ. Ngai ti thũ. Ngai nĩ mũrata, ona akorwo maũndũ nĩ marathiĩ, Ngai nĩ mũrata, nĩ tondũ nowe ũrĩtũhatũra na nowe ũrĩtũhitha maũndũ-inĩ macio maratũiguithia guoya. Bwana asifiwe. Rekei twĩhithe wĩhitho-inĩ wa Ngai ũcio ũrĩ mũthamaki igũrũ rĩa thamaki na mũnene wa maũndũ marĩa maratuo. Ũcio nĩwe ũkamatharia, ũcio nĩwe ũrĩtũhotanagĩra na nĩwe hinya witũ. Bwana asifiwe. Kwĩna mũndũ wĩna rwĩmbo kana ũira wa kũũmĩrĩria kanitha? Naomi, wĩ hakuhĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ, ndĩ mũhonoku rũciinĩ rũrũ. Mwathani nĩ amenyereire o hamwe na bamĩrĩ yakwa. Nĩguo tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo atũkinyanĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ. Ona akorwo nĩ kuma na ihuhũkanio ihana atĩa, Ngai witũ no atũmenyereire na agatũhumbĩkania na thakame yake. Nĩ kũgoca Mwathani na rwĩmbo. Ndwĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithagie nduĩke o rĩu
na thakame yaku menyagea tewe hinya gotoria saitani ikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku nĩyo njega na ya hinya ningĩ nĩ ya thayũ ndwĩria ngoro yakwa thĩinĩ menye ndirĩ hinya Jesũ nowe ũngĩhota kũntanagĩra ndwĩria ngoro yakwa thĩinĩ ũmĩtheragie rĩu ĩtuĩke tawa wa Jesũ wa gũtherera andũ tũmarĩa meduma-inĩ macarie ũtheri na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũmatware igũrũ. Amen. hena ũngĩ ũira kana rwĩmbo Mwathani agocwo. Praise be to God. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona makĩria kũmenyerera kũhotanĩra mbara nyingĩ imwe njũĩ na iria ingĩ itoĩ. Praise be to God. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndarũgama kũraha kĩama na ti kĩmwe nĩ nyingĩ no na igĩrĩ tu tondũ ona gũkorwo ndũgamĩte haha no kĩama. Praise be to God. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ Walmart like 3 weeks ago ngĩtiga thimũ yakwa self checkout na ndioire arĩ kawaida gũkorwo njokete after 30 minutes na nginengerwo thimũ yakwa. Praise be to God. Kĩu nĩ kĩama kĩmwe, koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamũtĩa mũno tondũ tiga nĩwe wathanire njigĩrwo thimũ ndingĩamĩkorire. Ona no ingĩoirwo nĩ mũndũ na makinye mauge ti yakwa marehe o kaũndũ ka kuga ti yakwa. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ngenetio nĩ Ngai. Nĩ ngoretwo na family member, she was expectant na kuma conception a conceive mwana nĩ agĩire na complications na gũgĩtuĩka atĩ placenta ĩ harĩa tagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ na tũgĩtĩkia Ngai niwe like the book of Jeremiah ũrĩa yugaga atĩ Ngai niwe watũthondekire nda-inĩ cia manyina maitũ tũtoĩkaine tũgĩtĩkanĩria na tũkĩnyitana na tũkĩambia kũhoya tũkiuga atĩ nĩ twamĩarĩria twarĩria placenta ĩthame na gũtikagĩa complications ũgĩtuĩka nĩ gũkũgĩa you know how it goes na ndiblamaga ndagĩtarĩ tondũ no nginya tũrutithie ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete wĩra. Nĩ maugire atĩ akĩgĩa mwana nĩ akagĩa na cesarean na nĩ agekĩrwo pint 7 cia thakame na hena 7% chance of kwaga gũkĩra. Koguo nĩ twahoire Ngai tũkiuga atĩ we nĩwe ũtũmbĩte na thikũ iria ũgereire mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcicut short. Koguo Ngai nĩ twagwĩtĩkia na for me nĩ ndũgamaga ngera Mwathani atĩrĩrĩ hena evidence yothe kũringana na mũndũ atĩ unless divinity intervenes gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ nĩ akinyĩtie hau na akauga this is what's going to happen. So it was expected that nĩ gũkũgĩa na complications nyingĩ no ũndũ ũrĩa wa kũgegania mũno nĩ atĩ ekĩrirwo pint 2 cia thakame mwana aciarirwe mwana mwega
na nyina na mwana right now me mucie, they are recovering and I'm thanking God for that. Nyina wa mwana ota mundu o haria tukinyaga oro na ithuga kinya muico. She didn't tell me, no ni akoretwo ani text kijira 2024 has been a difficult year for me and thank you for being there for me. Na ngioya tutari o kawaida acokire kunyumburira thutha, it was like a farewell. Koguo ni akinyite akona I don't think I'll make it. Ni andikire muthuri wake, I just want to show you uria Ngai arutaga wira. Kwi maundu mamwe tuoyaga tari uhuthu, tukoya tari o kaundu ga kawaida na mundu kuohanda na kugia mwana, tukoya tari o undu muhuthu. Ni andikire muthuri wake note akahitha handu nyumba, aheanite farewell. This is how bad it was, but I thank God tondu tigane Ngai niko ngiathire uria mwiki shaitani afangite guthie. So ndugamite haha ndahe kiama na njuge ngomererie we uragerera undu kana ukikoretwo kigerera undu kana we ukinyite handu ona ndagitari na ugi wa mundu ukauga ati this is it, you cannot make it, tutirete kiona ni ugokira. Tumenye ati ni kuri na Ngai ugaruranagia maundu, ni kuri na Ngai utahotagwo, ni kuri na Ngai utwiriire ohotani. Na nguga ta uria Paulo ugaga atiriri gutura muoyo gwakwa ri ni maciaro kungituika ni nguthiire, I know where I'm going. So we should not be afraid. Netorogame na kigo kia Ngai na toria nyendete kuira maita maingi ngeira ati the agenda of God cannot be thwarted by anybody. Gutire mundu ungirugamia agenda ya Ngai ona kungituika ni wewe. Kigo kia Ngai kiugaga atiriri ngoro ya muthamaki eguoko-ini kwa Ngai na ihana ta rũĩ na no arugarure uria wothe angienda kurugarura. Koguo maundu maria mothe twetigirite, maundu maria mothe njetigirite ni metigirite Ngai. Ngai amurathime. Kumereria kanitha ne ndwikire emotionally taken by nĩ ũndũ wa kuona Lilian na ndĩmwĩcirĩtie. Koguo ndinahota kwĩra praise and worship mũmahũrĩre rũhĩ o rĩu nĩ ũndũ nĩ matũtongoria wega. I was taken. Amen. That combination, I said, glory to God. Though I have been looking for a replacement, and I got. Thank you. And additional. Niwega, niũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Hũrĩrai wa kaĩrai. Ũmũthĩ nĩndakuona. Mama Esther ndukamake tondu ria miaka irathie noguo mundu athie akiriganagirwo ni tumaundu iruhi na mundu agithie agikuraga acokaga o ta mwana. Mutikihure ruhi atwira muthuri ndari hakuhi acokera kindu mucii. Ni kweli? Ni kweli? Na moima nyumba eri na ni mararikanire no makiumagara ni mariganirwo. Koguo inyuĩ mutakinyitie miaka 50 umenye ni kuri kurigane, ni kuri na kuriganirwo na ni kuri na muturire. Aciari in-laws aku ni mekuhona tondu mahinda ni ma Ngai, ti maku na ti ma muthuri waku na ti ma mundu o wothe, no mahinda ni mau
nĩ ma Ngai. Na rĩrĩa andũ makinyia mĩaka ĩyo ya gwetwo haha, maneagwo Ngai kũmahoera na kũmaririkanaga. Ta rĩu kũrarĩ na Valentine, no mũirĩtu ũmwe ũrandeheire ihũa. Nĩ mũrathikĩrĩria, ndareheirwo kahũa nĩ mũirĩtu ũmwe na arandeheire thaa 3 cia ũtukũ. Kamwe ũguo ka Valentine ka Rose. Nĩ mũranyita? Nĩ wega muonage ciama cia Ngai, ũgatigaga kwĩona we tarĩ we wĩna thĩ, ũcio tiguo atũma ndũgame. Ta rĩu ta Proverb 18:24. Mũira tũthomeirwo ndĩna ũira. Na mũndũ ũcio wĩtagwo Leonard Mambo Botera. Unamjua? Leonard Mambo Botera. Na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Major Gĩkonyo. Ũcio nĩ mũmũĩ tondũ njambigithĩtu wa kanitha ũyũ. Okay. Mwaka wa 1982, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kũgarũra thirikari, mũthuri ũcio ũgwĩtwo Leonard Botera alinisaidia sana. Alinisaidia sana. Na ngĩari ũguo haha he colleague wakwa gwĩtwo Naomi. Naomi alikuwa DC na niĩ ndarĩ gwa Kanjũ. No Botera nĩ ahonokeirie thigari 4. Marĩ akũragwo na matioragi 82. Nĩ mwamĩririkana? Nĩ mwamĩririkana haro ĩyo? Ahonokeirie andũ 4. Thigari matuĩrĩirwo kũra na matioragirwo. Mũthuri ũcio rĩ, onake nĩ acemanirie na kaka tondũ nĩ akĩanĩrĩire nĩ kwagĩa na thirikari nĩyo akĩhingĩrwo handũ. No rĩrĩ, Ola good lucky, na niĩ nĩ ndamũhonokirie. Harĩa aikagio rĩ, ndathĩkire atĩa? Ndathire. Rĩu rĩ, ngwendaga kwaria ũhoro wa kwendana na kũiguanĩra tha mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩnaguo, tondũ nĩ mũritũ mũritũ mũno. Ta tũthomere hau mũhari wa 24. Tũrathoma Thimo 18:24. Mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ wa kwĩyũnũhithia, no nĩ kũrĩ mũrata wa gũtũũra anyitaine na mũndũ gũkĩra mũrũ wa nyina. Mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ wa kwĩyũnũhithia, no nĩ kũrĩ mũrata wa gũtũũra anyitaine na mũndũ gũkĩra mũrũ wa nyina. Nĩ mwaigua ũhoro ũcio? Nĩ mwaũigua? Mwainũka mũthome na mũrikĩrie ciugo icio, tondũ ndũgũ nĩ ĩrĩ bata mũno. Na no ũgĩe na ndũgũ na mũndũ na agũteithie kũraihu by far. Tondũ nĩ mwaigua niĩ position yakwa 82 Air Force 82 nĩ ndateithirio andũ 4 matioragirwo. Na ndateithirio nĩ tondũ ndarĩ na ndũgũ na Leonard Mambo Botera.
Mũrathikĩrĩria na ti witũ no akuma Coast na niĩ ndĩkĩrĩ wa Kiambu. Haya, Mũito wa Rari ũrĩa waninire andũ aingĩ mũno hĩndĩ ya Mau. I thank my mama tondũ nĩ ndathire cukuru 1948 akĩndwara hithĩte nĩ ndaiguaga Gĩthũngũ. Na rĩrĩa Mũito wa Rari wakinyire gwitũ twarĩ Gatamaiyũ nĩ gũthamio twathamirio ithuĩ tumĩte Moro. Ngĩigua gũkĩrwo Rari nĩ gũthiĩ kũbomwo. Na ndĩramũhe ũhoro wa ma. Ngĩra mũndũ Rari rĩ nĩ gũgũthiĩ kũhũrwo. Na mũno rĩ marenda ciana cia arũme na kuma karĩa kanini nginya ũrĩa mũnene mathiĩ mamarikĩtie ũguo. Luckily kũrĩa athire mũciĩ ũcio athire na akĩra andũ angĩ nyũmba ingĩ cigana ũna hĩndĩ ĩyo mũciĩ wĩ haha ũrona ũrĩa ũngĩ Lakeshore. Na twamenyaga mũciĩ nĩ ũndũ wa ndogo. Rĩu tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ njega mũno na mwĩre Ngai nĩ wega na mũtũũre mugaga nĩ wega. Andũ acio mathire kwĩrwo itũũra rĩu nĩ mahotire kũũrĩra Gatamaiyũ. Na arĩa mamaiguire they moved magĩũka Gatamaiyũ nĩ ũndũ wa kũigua Gĩthũngũ. Nĩ ũndũ nĩ ndĩraigua Gĩthũngũ ũrĩa thirikari ĩroiga pastor. Na ũndũ ũcio naguo ndaũrelate na wa Leonard Mambo Botera ngera Ngai nĩwe tondũ harĩ andũ ndahonokirie hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũthoma. Ndĩrenda kuga atĩa? Thoma. Number 2, ũgĩe na ũũgĩ wĩre Ngai akũhe ũũgĩ wa gũtaũkagĩrwo nĩ maũndũ. Number 3, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete we mwene. Nĩ mũranjigua? Hau hangĩ naho rĩ na ndiuma ndĩharie nĩ gũka hoka kĩongo rĩ nĩkĩo andũ magĩkũrania ũguo nĩ kĩrĩra hatirĩ na ũndũ ũngĩ pastor. Nĩ kĩrĩra hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Hau hangĩ nĩ harĩrĩ nĩ kĩrathimo. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩa Ngai. Ngai mũtũũra muoyo. Kĩu nĩ gĩaku we na Ngai waku. Kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ kĩa ithe na nyina wa mũndũ. Na kĩu gĩa kerĩ gĩtihoyagwo na gĩtithiaga kwĩrwo ndathima. Nĩ mwakira nĩkĩ? Gĩa kerĩ ndũngĩhoya ndũthikora thoguo ndathima ndũngĩra mami wanyu ndathima Pastor Day. Nĩ mũtũũrĩre waku we mwana kana inyuĩ ciana mũtũũrĩre wanyu na baba wanyu na mami wanyu. Umenye the relationship between you and them. Nĩ ũgũcemania na kĩrathimo kĩu. No ũngĩaga gũgĩcaria ndũngĩkĩona. Ũrĩa kaindarirwo nĩkĩ? Kaindekire atĩa? Ndĩruta maira matatũ mana ndirahonokia ndora. Why? Ũmenye ndũkore. Atĩ ndũgeke atĩa? Ndũkore.
Kĩu kĩngĩ, ithe mũtiũkire nyũmba ya Ngai. Mũkire gwĩka atĩa? Mũkire kũgĩra kĩrathimo. No ũtakũinũka na kĩrathimo gĩake nyũmba ĩno ya Ngai. Nĩ ũhoro waku. Nĩ ũhoro waku. Tondũ ũkire kũgĩra kĩ? Kĩrathimo nyũmba ya Ngai. Na ndĩmũthererie. Mũndũ wothe mũitĩrĩrie maguta ta Pastor Day. Ũrĩa ũngĩ mũitĩrĩrie maguta ndĩmũira nĩ Pastor Jacob. Maguta matithakagio. Kone Jacob atĩ nĩ mwana tũrĩ a rika rĩmwe. Nĩ mũranjigua? Mpatie heshima yake. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai na nĩ mũitĩrĩrie maguta. Ahema maya. Ũrĩa kũhana. Ateke, ũmothe nĩ fire. It's a fire. Ũyũ mwanake nĩ mũitĩrĩrie maguta. Nĩ aheo kĩrathimo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Na tikagai kumagara na kumugua ka pastor yangu. Kanisa yangu. Mũthuri ũrĩa ũngĩ wĩ haha nĩ mũitĩrĩrie maguta. Niĩ ona ingĩmuona no ndĩmũturĩirie maru. Tondũ acio mena kĩrathimo gĩakwa na nyũmba yakwa. Mwetereire gĩa kana. Nakĩo gĩa kana-rĩ. Githe ndiera pastor angunũrĩre tũmaĩ. Ndiuma na bata na maĩ. No nĩ angunũre. Ndamũrathima. Atĩ nĩ ndeka atĩa? Nĩ ndeka atĩa? Nĩ ndamũrathima. Gĩa kana-rĩ. Andũ ona matikĩũĩ nĩ kũigua maiguaga. Matiũĩ na nĩ mũkũmenya ũmũthĩ. Haya. Nĩ muona ũguo njũkaga harĩa tondũ harĩa andũ manyonaga makona ndirahota gũkinya wega. Yona kanitha kuma harĩa nginya haha kaĩhotaga. Pastor kaĩhotaga. Nĩ mĩaka. No rĩrĩ. Mwanake ũyũ ndehagĩra ka microphone-rĩ. Ndirĩ ndona ũngĩ ũkũguthũka. Ũyũ. Ndirĩ ndona ũngĩ na nĩ haha hena andũ aingĩ. Niĩ ndirĩ ndaigua Skyline aroka. Ũyũ ena kĩrathimo kĩnene mũno. Tamũhũrĩre irũhi. Macaria rũgama hũrĩrwo rũhĩ rwega. Simama. Ũcio aguthũkaga haraka mũno akahe kanyamũ karĩkũ. Okagira nĩkĩ? Nĩ wendo. Na wendo wake-rĩ ndamenyaga atĩ nĩ kũmũrathima niĩ ndĩramũrathima. Koguo kĩrathimo kĩa Macharia gĩakwa nake ti kĩa nyina na ithe. Nĩ gĩakwa niĩ nake na Ngai. Nĩ mwathikĩrĩria? Ta gĩthiĩ wĩra-inĩ wambĩrĩrie kuona mwana ũrĩa ũngĩ tatararuta wĩra wega na tũcuko tũu twanyu. Kaĩ mũngĩrathimwo? Tũcuko kũrĩa mũraruta wĩra. Tũcuko tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Inyuĩ caria irathimo cianyu na mũcicarie kũrĩ mũndũ o tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũrathima. Ona ũrĩa mũikaranĩtie nake, ona ũrĩa mũrutaga wĩra nake, mũhe wendo na ũmũ-embrace nĩgetha nawe ũrathimwo. Rĩu mũkĩũria Skyline athimagwo nĩkĩ-rĩ? Mũtiũĩ hitho no nĩ mũgũcaria mũcarie hitho na one time one day nĩ mũkandirikana. Na hau hathomwo Proverb 18:24. Mũthiĩ mũcokere na mũthome rĩngĩ na mũthome rĩngĩ. Ngai nĩekũmũhe ũguũrĩrio.
Giai na muthenya mwega wa kĩrathimo na Ngai amwĩke wega. Na dadi witũ nĩ ngwendete. Nĩ wega Sara ũguo Mwathani akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũririkanagia maũndũ nĩ twamoire rĩngĩ nĩ mariganagĩra tuoka gũkũ tondũ matirĩ kuo. Koguo Mwathani akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũheaga ona history ĩrĩa tũtarĩ kuo rĩrĩa tũtaciarĩtwo. Mbarikiwe sana. Ihinda ritũ nĩ ithiangu no ndĩmũrie tũkũheana mĩhothi thutha-inĩ mũrũgame nĩgetha twamũkĩre ndungata ya Ngai atũtware hau hangĩ. Amen. Nanie nijoe dire hinya Mwathani wagwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo warata na mĩago ya thĩinwe tarĩ bata. Mwathani njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona iriwa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũruwe ũhithe ndarĩkia gũkinya ũcio wa igũrũ shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ abania ahĩmbĩria namo merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona iriwa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũruwe ũhithe ũngĩona ũruwe ũhithe. Tũgũcokeria ngatho ithe witũ, we nĩwe hinya na rĩũrĩro ritũ, we nĩwe ngoro citũ icũthagĩrĩria ũtukũ na mũthenya, o ta ũrĩa maitho ma ndungata macũthagĩrĩria mũmĩathi, ũguo nĩguo maitho maitũ magũcũthĩrĩirie.
Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩngĩrogocwo. Twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na ũtongie ngoro citũ na maũndũ marĩa matabuthaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Jesu witũ akumio mũno. Mwathani agocwo. Na niĩ nĩ ngenetio nĩ Jesu nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjĩtĩra muoyo. Ndiĩ kana nĩ tũrĩ na mũgeni. This is your first day to be with us. If you're here and this is your first day, no ũtũgeithie. Tũrĩ othe twĩ mũciĩ. Haya, amen. Ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩnyihia. Maandĩko moigaga atĩ he resists the proud and na akambararia arĩa menyihagia. Ngai nĩ areganaga na arĩa meambararagia na akambararia arĩa menyihagia. We will look at the book of Daniel. Danieli 3. Danieli 3. Nĩ rũgano rwĩ hau Danieli 3 nĩ rũgano rwa mũthamaki wĩtagwo Nebukadnezar na akiona a very big statue na agĩciria nake ethondekere yake. No akinyia Danieli 4 Ngai akĩmwarĩria ũhoro wa kwĩnyihia na akĩmwĩra we ũngĩnyihia Ngai nĩ arĩkwambararia no ndaigana kũigua. So to skip Daniel 3 to the Daniel chapter 4. Reke twambĩrĩrie verse 19 nĩ ũndũ wa mahinda. Daniel 4:19. Hĩndĩ ĩyo Danieli ũcio ti Belteshazaru akĩamba gũikaraga kahinda makĩte na meciria make makĩmũtanga. No mũthamaki akĩmũcokeria akiuga ũũ atĩrĩrĩ we Belteshazaru tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu ona kana ũtaũri wakĩo. Nake Belteshazaru akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ mwathi wakwa maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete onaguo ũtaũri waku ũrorathĩrĩrio amuku aku. Atĩrĩrĩ ũhoro wa mũtĩ ũcio wonire rĩ wawonirio ũkĩneneha ũkĩgĩaga na hinya nako gacumbĩrĩ gakuo gakĩhutia matu-inĩ. Ningĩ mũtĩ ũcio ũkonagwo nĩ arĩa matũire ituri ciothe cia thĩ namo mathangũ maguo magathakara ona maciaro maguo makaingĩha. Ningĩ maciaro maguo marĩ maiganu ma kũhũnia thĩ yothe. Onacio nyamũ cia gĩthaka rĩ ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikĩyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. We mũthamaki witũ niwe ũgerekanĩtio naguo. We nĩwe tondũ we nĩ ũnenehete ũguo ũkagĩa na hinya naguo ũkaru waku ũkaneneha ũgaikara ta ũkinyĩte o igũrũ. Ningĩ wathani waku ũgakinya o ituri-inĩ cia thĩ. Ningĩ harĩa mũthamaki onire mũrangĩri mũndũ mũtheru agĩikũrũka oimĩte igũrũ akiuga temai mũtĩ ũyũ mũũnũhe no mũreke gĩthukĩ kĩaguo hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩthĩ gĩtakũrĩtwo gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango na kĩihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ. Ningĩ mũreke arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka na ahĩtũke mahinda 7 atariĩ ũguo. Ũtaũri waho we mũthamaki witũ nĩguo ũyũ na rĩu ituĩro rĩrĩa ũrĩtuĩtwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo rĩgũkore we mwathi wakwa mũthamaki ũyũ nĩrĩo rĩrĩ. Atĩrĩrĩ nĩ ũkarindũrwo ũthengio kũrĩ andũ mũgatũrania na nyamũ cia gĩthaka na ũtuo wa kũrĩaga nyeki
ta ndegwa na uihugagio nĩ ime riumĩte igũrũ, ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Bwana asifiwe. Maandĩko maroiga mũthamaki wetagwo Nebuchadnezzar niwe warĩ the first world empire. Arĩ mũndũ warathimĩtwo nĩ Ngai na akambarario, na maandĩko maroiga Ngai amuonaga ahana mũtĩ wonagwo nĩ thĩ yothe, nacio nyamũ cia gĩthaka igoka ikehitha rungu rwaguo, na nacio nyoni cia rĩera-inĩ igoka ikahũnagio nĩ matunda ma mũtĩ ũyũ, na Ngai amuonaga ũguo. Ũguo nĩguo onekaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na gũkũ thĩ akona gwe mũndũ mũnene mũno. Na akĩrwo mũthamaki mwathi wakwa nĩ gũtuĩtwo by andũ metagwo watchers, atĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kwanĩrĩirwo by a watcher ũke ũrengwo na ũharũrũkio thĩ, ũke ũtemwo na ũharũrũkio thĩ. No maandĩko maroiga na gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, ndũgakũre mũtĩ ũcio ũtige ũtinĩtio nĩ ta gĩthukĩ. Mwathani witũ agocwo. Because even in judgment there is mercy. Bwana asifiwe. Ona rĩrĩa tũrakarĩtia Ngai no hakoragwo na tha, akoiga atĩ no arengwo no ndakamunyũrwo. Say amen. Thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa 9 mũhari wa 7 maandĩko maroiga ona mũtĩ ũngĩtemwo na gĩthukĩ gĩikare na kĩũme na mĩri ĩũme thĩinĩ wa thĩ, at the scent of water, at the scent of water no kĩrĩringũra, at the scent of water no kĩrĩringũra. Na kuo ndĩra gũkwĩra atĩ Ngai akĩra Nebukadnezar, ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa kũrindũrwo. Kũrindũrwo ũthenge ũnene-inĩ waku. Kũrindũrwo nĩ harĩa marigũ mahithagwo. Nĩ marigũ kana nĩ njohi? Kũringana na mwena ũrĩa wa Kijiji wakũrĩire, kũrĩa arĩa marindũraga cukari wa nguru na kũrĩa andũ marindũraga marigũ. Ekĩrwo nĩ ũkinyĩte handũ ha kũrindũrwo, na nĩ ũkũtunywo ũnene waku for 7 years. Na rĩrwo atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ Ngai niwe wathanaga. Nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ Ngai niwe wathanaga. Mũndũ na mwĩrĩ wa ithe witũ no wambarario nĩ Mwathani. Maandĩko maroiga atĩ ithuĩ tũmbĩtwo na mũhanĩre wa Ngai. Mũndũ nĩ ambaragio nĩ Ngai na agakinya handũ akaigua rĩu we nĩwe ũtawaraga. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ mũthaka take, gũtirĩ mũũgĩ take, gũtirĩ wĩ mbia take. No maandĩko maroiga nake Ngai nĩ akoragwo akĩrora ciana cia andũ. Na rĩmwe nĩ onaga mũndũ nĩ eyambararia, akona mũndũ harĩa akinyĩte, no nginyagia maandĩko maroiga atĩ the watchers, nĩ tondũ nĩ kũrĩa andũ matwaraga maripoti kũrĩa matu-inĩ. The watchers makiuga mũndũ ũyũ nĩ akinyĩte handũ ndangĩteithĩka, no nginyagia atemwo. Twakinya verse cigana? 26 nĩguo niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Verse 26, ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo nĩguo ũthamaki waku ũgũtũũra ũrũmĩte ũrĩ o waku, rĩrĩa ũgakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Koguo nĩ amũhe kĩroto na rĩu aramũhe advice, aramwĩra atĩrĩrĩ, wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Two things aramwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩka rĩ, ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũiguagĩre athĩni tha. Perhaps hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra
ugacĩire. Kuwa mwĩra nĩ gwathana igũrũ, but you can change things. You can change things. Rĩu verse 28, namo maũndũ macio mothe magĩkora mũthamaki Nebukadinezaru, tondũ mĩeri 12 yathira. Judgment ĩtĩkaga a while. A whole year. Kuma rĩrĩa erirwo nĩ ndungata ya Ngai, we wĩnyihie. A whole year ĩkĩhetũka, akĩona ta Ngai ariganĩirwo. Mwaka mũgima ũkĩhetũka, akĩona ta Ngai acereirwo, ta Ngai ariganĩirwo, ta Ngai ataririkanaga, ta Ngai atarũmbũyagia. Maandĩko maroiga akorirwo agĩcangacanga arĩ nyũmba igũrũ, o nyũmba ĩyo yake ya ũnene kũu Babuloni. Nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, githĩ ĩno tiyo Babuloni, itũũra rĩrĩa inene o rĩrĩa ndeyakĩthĩirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Githĩ rĩrĩ tirio ndĩyakĩire, githĩ ti niĩ ndũgamĩtie nyũmba ĩno, githĩ ti niĩ nderete ciana ici, githĩ ti niĩ na ũũgĩ wakwa ũtũmĩte this kingdom to be established. Maandĩko maroiga atĩ o kahinda kau, o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ, atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũkweherereire, nawe nĩ ũkũrindũrwo thengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka na ũrĩage nyeki ta ndegwa, ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, nginya o rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Na tha oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingũrio Nebukadinezaru, agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, akĩgwata kũrĩa nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkahugagio nĩ ime riumĩte igũrũ o nginya ahana ta njuĩrĩ yake ĩkĩraiha, ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana o ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nebukadinezaru ngĩtiira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe. Maũndũ maigana ũna. Number 1 nĩ atĩ rĩrĩa eyambararia mehia magĩtonya, rĩrĩa the pride was the first thing, kũigua atĩ we nĩ akinyĩte kũndũ atangĩinainio, kũigua we nĩ akinyĩte kũndũ atangĩmakio nĩ mũndũ, kũigua we nĩwe wakĩte maũndũ manene mũno, naguo waganu na kwaga gũtĩĩa na kũrora andũ arĩa athĩni gũgĩtonya thĩinĩ wake. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Proverbs I think 9 verse 10, atĩ maybe atĩ the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Na koguo rĩrĩa Nebukadnezar egũcokerera mwathani-rĩ, rĩrĩa atirire maitho na igũrũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, and understanding came back to me. Understanding came back to me. Rĩrĩa mũndũ atuĩka proud, na rĩrĩa Ngai ehereria mũndũ hinya na wathani, what they lose is understanding. What they lose, the difference between you na nyamũ ya gĩthaka, the difference between you na nyamũ ya gĩthaka ni understanding. Bwana asifiwe. Kawathe kamiri the Psalms tũgũcoka hau. Psalms 49 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, verse 20. Psalms 49 verse 20. Andũ-rĩ, ona mena igweta na ti ataũku, mahana ta nyamũ, o ta nyamũ ĩrĩ ũrĩa ĩkuaga. A man in honor
who has no understanding is like a beast that perishes. And so, Oyo Moduri, what he lost, when he was struck down, what he lost was understanding. Na no korwo kuri andu urona thiini wa muturire waku, urona magicanga ta ndegwa, mahana ta nyoni. Mandiko maraiga ati they are like nyoni irorete giturenge-ini, kana ndegwa irumireire, ona kwi roboto indaga uguo, rumireire mumithiji. Na the difference, the understanding. Koguo korwo wahoera Nebuchadnezzar, korwo wina Nebuchadnezzar muturire wa ini waku ri, what should be the prayer? Ti Ngai mucokia kuma kuria, ni Ngai muhe understanding. Ni tondu kiria gitumaga mundu oime their place of honor, ukona mundu uyu arari mundu ungiheka gitio, no ru ni ambiria kubehave ta nyamuri. Ni understanding. Understanding niyo yeheragio. Understanding niyo mundu atunyagwo. Na Nebuchadnezzar mandiko marega, and understanding came back to me. Na datira maitho na iguru, realize because the understanding is the knowledge of the Holy One. Riria mundu amenya Ngai, niwe wa okoragwo ikarire gite kia unene, niwe wambararagio na akarehe uyu thi, niwe heanaga uthamaki. Mundu ucio ni mundu wagia understanding, na ni mundu ugucokererio nginya hinya na uthamaki wake. Ni mundu ugucokio haria Ngai endete akorwo. No mundu angiambararia ngoro eheragirio understanding, agekaga maundu nginya mwana wa Nathari ni aroiga niki mundu ereka maundu uguo. What is wrong? Na no korwo onawe niwe Nebuchadnezzar in your life. He mundu urarora uguo ukarigwo uyu angiteithika atia. Kana no korwo niwe Nebuchadnezzar umuthi uracuthiriria haria wari na haria uri ukoiga riu nie ni thiururukite githaka, ni njurirwo ni mbura, njoya ciakwa ihana cia ndiu, ona ndwara ciakwa ihana cia nyoni, ona ni ngoretwo hana ta nyamu ngiriunga thiini wa thi. Bwana asifiwe. Na maandiko maraiga atiriri, a man though in honor. Karibu. It's okay. It's okay. It's okay. That's okay. All right. A man in honor who understands not is like a beast that perishes. Na kuri andu Ngai akoragwo amahete hakurugama thiini wa thi. Ngai akahe mundu thiini wa nyumba yake, thiini wa community, Ngai akabararia mundu, no mundu akaga understanding, and they become like a beast that perishes. No mandiko marega atiriri, riria nie ndamenyire. The knowledge of the Holy One is understanding. The knowledge, tijohi onatio maraya, it is a knowledge of the Holy One. Mudoyo dari aramenya ni Ngai oheanaga muoyo. Mudoyo dari aramenya ni Ngai orathimanaga na ni Ngai weheragia. Kogo maundu maya magi mothe urona mundu akebehave ta nyamu, those are symptoms of they have been devoid of understanding. Kukara mundu kona something went wrong. Mundu yuri ari mundu wa gitio, ari mundu ikinyite, ari mundu ngeheka gitio thiini wa in the world, no riu ni akoretwo ari mundu ona nobody can come to seek for 7 years. For 7 years akiuma gitini giake kia unene akiharuka githie githaka. Because God is never mocked. Because God will not be mocked. Na niwo kwabararitie, na niwo harukanagia. Wenyihie mbere ya Ngai. Amen. Humble yourself under the mighty arm of the Lord,
and he will lift you up. He will resist the proud and he will exalt the humble. Keturekiririe rugano ruru rwa muthuri ucio wetagwo Nebukadnezar. Maandiko marauga verse 36. Na atiriri ihinda o riu ngicokererwo ni meciria makwa namo maundu makwa ma ukaru na mariri makinjokerera. Unginyihia ri, he will restore you. Unginyihia, Ngai ni wa tha nyingi. Amen. Proverb yomuthi kugaga, by mercy and truth iniquity is atoned for. Na undu wa tha na uhoro wa ma ona waganu ni uhoragiririo, ni uhorohagio. Muruna mwerethe witu unginyihia o hau uri, unginyihia no kaire Jehova, ukaruna riri ni ugugucokerera. Maandiko marauga atiriri, nigetha uthamaki wakwa ucoke kugia igweta, ningi athuri a kiama giakwa na athani a bururi wakwa magicoka kuhoyaga kirira. Amen. Rimwe turigagwo ni gucokerera mwathani tondu turarigwo atiriri, andu na ni manjui ndirahanaga ndegwa kuria we kiria mutito-ini ri, andu na ni marahurite mbica nginya uria njuiri yakwa irahanaga njoya cia ndiu ri, andu na ni maranyonete uria ndirahanaga muhugui ri. Hihi Ngai no anjokie na njokie nginya ritwa riakwa? Muna mwere ithe tunginyihia niwe kwambararagia. Bwana asifiwe. Na gutire mundu ungegwitiria. If you humble yourself, ona ritwa riaku ni agugucokeria. Ona ritwa riaku. Maandiko marauga atiriri ati ngicokererwo ni meciria makwa na maundu makwa ma ukaru na riri makinjokerera, nigetha uthamaki wakwa ucoke kugia igweta. Ningi athuri a kiama giakwa for 7 years ni monaga kihungutuka kuu uguo for 7 years, but when God lifted, makinjokerera, magicoka kuhoyaga kirira, ngicoka kuhandwo wega uthamaki-ini wakwa, naguo nene wakwa ri ukiongerereka muno makiria. God has no problem with your glory. Say amen. God has no problem with you being lifted. God has no problem with you prospering. God has no problem we ugetuika we niwe umenyekete na wina igweta mbere ya andu, no mbere yake no nginya winyihie. Mbere ya andu ni egukwambararia, no mbere yake winyihie. Maandiko marauga ati na niĩ ngĩgoca ũcio. Koguo our pride comes number 1 riria twaga kumenya ku acknowledge ati ni Ngai utukinyetie haria turi. Riria waga ku acknowledge ati ni Ngai ukuhete hinya na uhoti, ati niwe utumaga ukire, ti alamu egukagiria. Bwana asifiwe. Kurio mena alamu na matinokira, kurio marathiete gym ira na matinokira, kurio mararire mafoga tondu racio ni mafoga ati ni broccoli iraguturia muoyo, kurio mararire mafoga na matinokira. Ticio kurio marathire mathire na makigia masters na matire wira, kurio mokire America na makigia visa na matire na thayo, kurio maciarirwo guku na maraire mahutite. Ti o citizen kana maratathi, ni Jehova Ngai. Bwana asifiwe. Na riria ngoro citu cianyiha mbere yake, tukuiga uthamaki we niwe uheanaga. Ona riri na ukaru we niwe uheanaga, ciumanaga na kuri we, nie gutire kindu ingitia nakio, no agukwambararia. Now the problem is, oria wambarario no gwagirwo kwinyihia. The higher you go, the lower you must go. The higher you are before men, the lower you must go before God. So rimwe twambararagio na mahoya makanyiha, tukambarario, ukaigua gathuti gaka ni kega muno ndingihota kuoya moko therwo njoe moko na iguru, riu gakari gaka gakwa riu ndikwenda kagie ndoro, riu ni ndona riu ni kwathuka muno ndingienda kuhingicane. Oria urambarario noguo you have to remember
to humble yourself. Bwana asifiwe. Rĩu Ngai agũkinyĩtie ha ũmũthĩ. Na no ũturie maru. Amen. Ona ĩna gaskati kau gathaka. Ona maru macio mahũrĩtwo vaseline makanyoroka. Ũmaturie maru rĩngĩ ũmwĩre rĩu Mwathani, we nĩwe waheire maya maru. Bwana asifiwe. Na ona mena mahunyũkĩte kana mena macainĩte, we nĩwe ũnyambararĩtie. Akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu niĩ Nebukadinezaru nĩ gũkumia ngũkumia mũthamaki wa igũrũ. Rĩu niĩ nĩ gũkumia ngũkumia mũthamaki wa igũrũ. Ngamũtũgĩria na ngamwĩkĩrĩra tondũ mawĩra make mothe nĩ mama. Namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, na arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Rĩu ithuĩ arĩ na Ithe witũ rĩ, nĩkĩ wĩnakĩo ũtahetwo? Nĩkĩ wĩnakĩo ũtahe? Ũretĩĩra ũũ? Ũretĩĩra ũũ? Nĩtũtiugaga ona gathaa kamwe, ndingĩtinda ona gathaa kamwe. Mũna mwĩre ithe witũ, karĩirie gũtindania. Ithe kũrĩ gũtirĩ andũ mararĩa na mĩbira na mena irio ikũmbĩ. Mararĩa na mĩbira, irio cirĩ ikũmbĩ. No ũmathe ũciĩroragĩre ũguo, ũkarĩaga na mũbira. Reke twarahũke. O mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ũwe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ũndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani. No nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigue we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku mambaraga kũrĩ. Ngoro ya mũndũ nĩ njũru mũno. Ngoro ya mũndũ nĩ njaganu, nĩ ĩtũmaga wĩyambararie ũkeĩra nĩ niĩ thomithĩtie ici ciana, nĩ niĩ ndĩmataarĩte, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ maya. Kwĩkorwo handũ Roho Mũtheru ara point, ndũkamakio nĩ ũrĩa wĩ hamwe nawe, ndũkamakio kana nĩ ũkũiguĩka. Hana ta Nebukadinezaru ũmwĩre Mwathani ona niĩ nĩ ngwenda ũtherie, nĩ ngwenda gũkũgocaga harĩa ndanoya credit, harĩa ndaneyambararia. Ndahoya Ngai weherie waganu na mehia, weherie ũhoro wa mwĩtĩo na mwĩyambarario, nĩgetha maũndũ marĩa ũthehenjehereirie harĩa Ngai ũtemete ũcokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa manjũrĩire ũromacokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrutumũre kanua gaku wĩre Mwathani akũmatha, acarie thĩinĩ wa ngoro, acarie thĩinĩ wa ngoro, athuthurie thĩinĩ wa ngoro citũ harĩa twaneyambararia, harĩa hatũmĩte
tutemwo, haria hatumite twehererio riri, haria hatumite twehererio thamaki, haria hatumite twehererio wathani na uthamaki na thayo na gikeno. Ngai atuiguire tha, Ngai arotuiguira tha. Muthamaki uyu akenyihia, agicũthĩrĩrie matu-inĩ akiuga, we niwe Ngai, we niwe Ngai wambararagia na ũkaharũrũkia, we niwe Ngai ũtũũraga tene na tene na ũheaga ũthamaki kũrĩ ciana cia Adamu. Mwathani na Ngai wakwa ũrogocwo na rwambarario, we niwe ũĩ muoyo wakwa Jehova. Muthamaki ona tuco twa ngoro ĩno nĩ ũcio Mwathani, we ũrikaga gĩthima thĩinĩ Mwathani, ũgathuthuria, ũrothuthuria ngoro yakwa Jehova, ũrĩa kwanakorwo na mwĩambarario, ũrĩa kwanakorwo na mwĩtĩo Jehova, ũronjiguĩra tha na ũrotheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha muoyo wakwa ũtũũre ũnyihĩte harĩ we, nĩgetha ngoro yakwa ĩtũũre ĩnyihĩtie harĩ we Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mothe wanahe, maũndũ marĩa mothe wananjĩkĩra, ndikanate credit thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mothe moimaga kũrĩ we Jehova. We niwe ũnyitĩte guoko, we niwe ũndongoretie awa, we niwe ũmenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, we niwe ũtũmĩte ngĩe na ũgima wa mwĩrĩ, we niwe ũhete family Jehova, we niwe ũhete ũgima wa meciria, we niwe ũnyitĩte guoko Jehova. Ona haha ndĩ Jehova, gũtũma mũthamaki ngorwo ngĩmenya atĩ we niwe ũmbaranagia na ũkaharũrũkania, rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Muoyo wakwa nĩ gũgũcũthĩrĩria, muoyo wakwa nĩ gũkũgoca, ngoro yakwa nĩ gũkwambararia Jehova, ngoro yakwa nĩ gũkũnenehia Mwathani. Gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo ũtahete, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndĩ nakĩo ũtahete. Ũrogocwo wana ũrotũgĩra, ũrwambarario Mwathani. May you restore, oh God, everything that has been broken down. May you restore everything that has been brought down. May you restore everything that has been taken away, oh God. You are the Almighty God. Ona mũtĩ ũngĩrengwo Jehova rĩ, ona mũtĩ ũngĩrengwo Mwathani rĩ, githĩ mũthamaki ndũrĩtũma kũgĩe na kĩinaime, githĩ ndũrĩtũma kũgĩe na ime na ũringũre rĩngĩ. Mũthamaki ũngĩrotũma tũringũre Jehova, ũngĩrotũma tũringũre ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Etwenyihetie mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, etwenyihetie mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Jehova, i ũndũ wa ũũgĩ witũ Mwathani, i tondũ wa hinya wa icoka citũ Jehova, ona ti tondũ wa kwĩrutanĩria gwitũ. Mũthamaki we nĩwe ũtũmĩte tũgĩe na maũndũ marĩa twĩ namo, ũrogocwo na ũroneneha. Ngai witũ mũthamaki, harĩa mũthamaki mehereirwo nĩ understanding, may you restore understanding, oh God. Ũcokererie ũtaũku Jehova, nĩgetha tũtigathiage ta nyamũ igũkua Mwathani, ũtigathiage ta nyamũ cia gĩthaka Jehova, ũtigathiage na magũrũ ta nyamũ cia gĩthaka. Ũrotũcokereria understanding, ũrotũcokereria ũtaũku, ũrotũcokereria ũmenyo Jehova, ũrogocwo na ũrombererio, ũrotũgĩra gatũrũme ka Ngai, nĩgetha we have, dear Lord, people of understanding, people of the knowledge of the Holy One, people who have the knowledge of the Holy One. We niwe Ngai, we niwe Ngai, we niwe Ngai, ũrĩa twanariganĩrwo Mwathani, ũrotũiguĩra tha Jehova, ũrotũiguĩra tha Mwathani. Ona warĩa marĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova, arĩa maneambararia na magatigana na njĩra cia ũthingu, nĩo tũrahoera mũthamaki ũmacokererie understanding, mũthamaki ngoro ciao igĩe na understanding mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mamenye atĩ we nĩwe Ngai ũtũũraga tene na tene. Andũ a nyũmba itũ Jehova, andũ a mĩciĩ gwitũ Jehova, mũthamaki ona atongoria itũ arĩa morĩtwo nĩ understanding, you restore understanding to them, oh God, nĩgetha menyihie mbere ya Ngai ũrĩa wambararagia na akaharũrũkia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa kũgĩte na mwĩtĩo thirikari-inĩ, kũrĩa kũgĩte na mwĩtĩo famĩlĩ-inĩ, kũrĩa kũgĩte na mwĩtĩo ihiko-inĩ Jehova, ũrĩa kũgĩte na mwĩtĩo ciana-inĩ citũ Mwathani, tũhe understanding, release the spirit of understanding, open the eyes of the understanding, open the eyes of the understanding. Reke ũtheri waku Ngai warĩre ngoro citũ, reke ũtheri waku warĩre ona atongoria itũ, reke ũtheri waku warĩre mũthamaki ona matũũra-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha matũũra-inĩ na bũrũri kũgĩe na andũ mekwĩnyihia Ngai, kũgĩe na andũ mekũrĩrĩra Ngai, kũgĩe na andũ megwĩkĩrĩra rĩĩtwa rĩa Jehova, kũgĩe na andũ Jehova nĩ megũkaĩra rĩĩtwa rĩaku. Ũrogocwo na ũroneneha, ũrotũgĩra ithe witũ, ũrabaciandarabakandara, ĩtarĩrie rebayandarara ribaciaraba, ĩka
Arabayanda rababoshi araba. Indara bababoshi arariba. Ekareriere boshi araba. Kuria twana koiguera thoni Jehova. Muthamaki nigetha ndukana tuiguire thoni. Muthamaki nitukuobereire twariaku. Ona kuria tukumenywo ni andu. Ona kuria Ngai tugutharawo ni andu. Ekaba tutharawo ni andu no tutikana tharawo ni we Ngai. Eka muthamaki tutharawo ni andu no tutikana tharawo ni we Jehova. Orogoco na oroneneha. Orotogira mwathani. Oroberera na orotogira Ngai witu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa twanaiguĩra thoni rĩĩtwa rĩaku Ngai. Orotũiguĩra tha na orotwohera Jehova. Orotũiguĩra tha na orotwohera mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũthamaki ona tũnyihanyihĩtie mahoya. Nĩ kuona mũthamaki ta tũkinyĩte Ngai. Nĩtũgũcokerera hinya wa mahoya. Nĩtũgũcokerera ona handũ ha mahoya. Nĩtũgũcokerera mũthamaki maru-inĩ maitũ. Nĩgetha ũtũiguage Jehova. Nĩgetha ũtwambararie rĩngĩ Ngai. Ũtwambararie rĩngĩ mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nayo mĩoyo itũ ĩtũre kwĩnyihĩirie. Ĩtũre kwambararĩtie Jehova. Blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah. Ndigehota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende. Ndingĩhota gũcokeria we. Arahoya maũndũ merĩ. No nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri. Ciana cia Isiraeli ciarorire mana marĩa Ngai amahete. Makirakara, magithũra, despise, makinegenia Ngai. Na rĩmwe irathimo iria Ngai atuhete tuiroraga, tukai-despise, tugaithũra na tukanegenia Ngai. Gĩkĩ nĩ ta kĩũhete. What is this? What is this? Ona kaba Misiri. Magĩtetia Ngai. Mwathani, harĩa tũgũtetetie, tuohere ithe witũ. Tũiguĩre tha awa. Harĩa ũnoru wa ngoro citũ ũtũmĩte twĩyambararie.
na tugagutetia tuiguire tha twaguthaitha tuiguire tha ithe witu tuiguire tha twaguthaitha tuiguire tha Jehova ithui tũrĩ o ciana citũ ciaku ithui tumbĩtwo na rĩũmba tuiguire tha ndũgatwehererie wega waku Ngai witũ tuiguire tha twagũthaitha ũrogocwo we Jehova ũtũũraga tene na tene riganĩrwo nĩ ũũru wa ngoro citũ na ũririkane thakame ya mũrũguo riganĩrwo nĩ mwĩtĩo wa ngoro citũ ũririkane igongona rĩa mũtharaba tuthambie na ũikie mehia maitũ iria rĩa kĩriganĩro twĩnyihĩtie harĩ we tu we Jehova Ngai twĩnyihĩtie harĩ we Jehova harĩa twananegena nĩ irathimo iria ũtũhete tukaigua itikinyanĩire tukaigua tukĩnogio tuiguire tha Jehova ithuĩ tũrĩ ciana ciaku tũrĩ ng'ondu cia rũũri rwaku tuiguire tha and restore us, O God. Restore the glory that you have given us. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. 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 Ngoria Baba Shiro tuteithie kuoya mũhothi. Ukugosha Jesu Jesu oromekanga Jesu akame yakuitheragiame nakugosha Mwana Jesus le condu Viva meia itagia ho tira querutani ganadu tone morata wale wakwa itogo okogosha Jesu Jesu Oro mekanga Jesu dakame yakuetheragiame akogo Urogocwo ithe witũ ici nĩwe ũtũhete nĩwe ũtũhete hinya even to obtain wealth Urogocwo ithe witũ rathima ciana ciaku ũromatheremie maũndũ-inĩ mao mothe gĩa kũrĩa hagũkoma na gĩa kwĩhumba ũtũũre ũmahete nĩgetha mamathage ũthamaki waku ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Coming Friday nĩ tũgakorwo na mahoya ma city
And so kuma thaa imwe from 7 p.m. to 10 p.m. tugakorwo haha tukirira itura riri twiritu tuhoere itura. And so when you get that flyer, please forward it, post it even on your social media. Aria matekuhota gukona mekuraya magiki ihoya towards Birmingham ni tugwitikira. We will take anything. On aria mekusend their thoughts, we will accept them. Amen. Because we want to pray for the city. Nitui mahoya maya ni mararuo namo. Nitui shaitani nerageria ku to discourage. But we will not give up. Last year, for Atuika, it was the highest rate of murder. Even though crime has gone down, murder was high in the past 90 years. But we know, uria fero ekaga firao nigwe ni mukumagara abagia kurehe thina na gukoneka ta mwagirirwo guikaro muhoreire mutige abagia kweheria sitagwo straw na akongerera wira. But we will not stop. We will not be discouraged. Tuguthi na mbere tururire ginya itura riri. We will leave it better than we found it. Amen. Another thing is Chaplain Mary Tutirinake. Last night, we Kiroko, Kenya, her mom rested. And so please keep her in prayer. Now, please do so. Leke turugame nao aria mararira o ria tuikagaraga tukirejoice na aria mararejoice. Amen. Ngai witu wa matu-ini urogoco na uroneneha. Now dismiss your children with your blessings. Makiumagara leke guoko gwaku kumatware. Leke mũraika waku amarigicĩrie mwena na mwena, mbere na thutha, maikaraga marĩ andũ arathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaria kĩrathimo gĩkĩ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime